taru ungikarota wone nyamu igwitwo funda digiri ici kuaga mirigo wone ci hamwe ta ithatu kana inya na wone digiri ici thiini wacio ni hari imwe ya gike amen thiini wacio hene imwe ya gike hari na imwe ya gike digiri mutumia digiri mutimia na wone ni iragianira digiri-ini ino na niwe warota umenye hau wida roho wotharia amen ni wagiririo no ngirota kiroto kihuthu kana kinene ukorwo ugicaria ndungata ya Ngai nigetha ugie tauku to taru no urote wone ukiria tumarigo twiru turia twaga cukari ugiria tumarigo twiru ni ugutukanirwo rigwo ni ukuona no irio no ni ndumiriri uraheo ukerwo gacukari kau kiu ni kirathimo kiu ni kirathimo ni waiguaga ndundu ngikawe no we ndundu nĩ all ni waiguaga kuma tene ingiokire itura yoke irute mugambo wayo ni ndumiriri yarehe na yarehe ndumiriri itura riu kuri mundu ugukua kana kuri andu megukua koguo andu ni manyitanaga hindi yo ya tene he igongona ria marutaga ikagia cumbe riko waikagio cumbe riko hei no wanyitagwo cumbe ugaikio riko na andu ni manyitaga amwe makarigiceria nyumba yao na muhu utukanitio na kindu gwitwo cumbe Hello my guys, how are you doing? I hope you are doing good. Niye ndio kwega na mwathani. Karibu sana platform ini no Ngai atuhete. Thank you for subscribing to this platform. Say okay official. May God bless you so much. Ndirakwenderia broti kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing. Broti ria ndina cio ndirakwenderia ciringi 900. Broti ci handu hega muno Kithioko town. Kithioko town ndirakwenderia gatagate wa Matu na Mwingi. Na ni plot ziko sawa kabisa. Broti genuine na gwiraga nie ndire ndaigua ciro wothe na Tayari. Cire na customer ciao. Ona ungikarehe complain ni ukoragwo ucotetwo na ihenya muno na ni hinya muno wigue complain. Complain ile ndana igua no imwe. Mutumia wagurite mugunda handu. Akiuga ni arenda gukuhiririo na guku tondu agurite na nyuki akiuga no ende gucenjanirio na haha kuhe Matu. Iyo niyo complain ile ndaiguire na ni acenjaneirio akireho haha Matu. Wakiona ni kambuni njega aikorwo nginya no hote gwika uguo. Uguo ri okorwo ni taito ni ndire ndaigua inegene ria taito. Ndire ndaigua inegene ria taito no kuigua andu magi congratulate kambuni ya Tayari Lands and Housing. Na kaundu karia ndana iguaga taito kuma gwa Tayari ni mundu wareheirwo taito igoka no ndakorirwo nengerwo namba ya gibandi igakorwo itigitwo demo emwe igicokio kuria kwa migunda nigetha ikire kibisho na icio ti complain macio iyo no mistake yokite na iyo ti mistake ya Tayari uguo ndukaigua taito ciao ni maheanaga at the right time. Broti cidina cio kuria Kithioko ndirakwenderia ciringi 900 for cash na installment ni 930 ukaigira deposit ya 50 mundu wa installment balance ukareha na 600 ukaneo broti yaku na taito yaku thutha mieri iri kana mweri ugakorwo wina taito na angikorwo wi diaspora ndirakorire ndi haha ni undu waku ndugetigirane ndukaine-ini ndi haha ni undu waku na ngukurugamirira uguo kidete ona yo kaiguaga ni ukenete ura mugunda githia na Tayari ura namba eno ya thimu 0715 999909 kana hihi akorwo wi kunene na nduri na mundu hihi ukikihoka urira ni ndita Saimu na 0724 3313 na wone ni ngurugama nawe onawe. Karibuni sana. Riu muthenya umuthi ndina ndungata ya Ngai Apostle Manoa na turari nake guku muthenya ungi na arakiheana testimony yake uri ararire moshari niguo hi fiu Ngai no magegania arutaga mundu kuraihu akubataire waikara moshari uguo na ugokira ugakarigwo ugakora ari guku ndi we kundu rarigwo kai kari ithiriro ria hindi ciothe no maundu mau ni Ngai wikaga niguo akienda kwigocithia kuhitukira ndungata ciake amen koguo Ngai
niwe uhuthagira njira ciake niguo iria mundu atangihota. Amen. Amen. Tukiambia mageithie riu no kimere maritwa maku thengio muno makumenye wega nuko ni wega. Okay, ni hakwa niguo maritwa ma kibande mau njitagwo Anthony Anthony Irungu Gicuhi wa Mwega. Anthony Irungu Gicuhi wa Mwega. No ritwa riria andu makinjui na kuhunjia makinjitaga Apostle Manoa niguo kuma kuria itura ria Nyeri. Kuu ni hunjitie miaka miingi ma niguo na ngona uria Ngai ekaga na uhoro ucio nduri na nganja tondu Ngai maundu maria ekaga ni mamagegania. Niguo ni nyumira itura riu na thayu na ni itura irathime niguo to ni turona riri wa Ngai na kiheana futhi. Amen. Futhi munene ma niguo wa kuona kindu gia kuria niguo tondu ni tukionaga thiini wa koherethu ni yugaga hari uhoro wa kuhoya Ngai undu uri ungi ucokete gutiri ukirite kuria na kunywa. Maundu mau mangi mothe mako mari luxury. Kuria na kunywa ni muhunjia koherethu o makuhoya Ngai undu ucio ungi ni kuria na kunywa. O mau nimo makoragwo ucio niguo koragwo uri undu uria munene niguo muhuro uyu wa riua. Na muthenya wa umuthi niguo ni ndagikinya gikaro giki hindi ingi. Karibu sana wo gukinjigua na urakinyona niguo ni tukwaraniria kiugo kia Ngai niguo to kiugo kia Ngai ni muoyo. Kiugo kia Ngai ni utonga niguo ni kiuhigagia mundu na ni kiugo kiri wario wakio niguo wa gutuma mundu ona ature matuko maingi niguo tondu nake Ngai ni mwihokeku ikiro-ini ciothe niguo. Amen. Ndakena muno niguo ni riu ri umuthi ndona oka wi na kiugo umuthi ni ndoka ndina uhoro testimony uhoro ucio ndaheanire niguo kuri o andu makihurire thimu muno ona angi magagiciria mundu ucio ti mundu wa biu we orani riu ni riu tigona we mukurino mwenza kuri na ningi kuwiri niguo ni no uhoro ucio no ukumakie ni uhoro muritu ni to naguo uhoro wa Ngai Ngai arutaga mundu hari arenda niguo o to ria arutire Saulu niguo o ria arutite Daudi niguo o ria arutire Paulo Petro niguo to Ngai nake utungata wake urutagwo ria kwenda. Amen. Na hindi wengi ndakire guku ndaruta testimony Ngai ni akindeithirie tugikiaria na andu aingi muno niguo ona maundu twakiaririe kou maingi thiini ni tukiaraniirie niguo na Ngai agakirehe miaramano niguo na guo muthenya wa umuthi hari uhoro ndi naguo niguo uhoro cio ngiuheana ni nguheana nigetha hote gukorwo ngiingira uhoro ucio he njira iria Ngai angeririe niguo na ni njira njega na ni ndito tondu nigetha hote gukorwo ndi kiugo-ini kia Ngai numite wega ni kwagire ihinda tukinyitana turi andu a kanitha tukethondeka mahoya maguthiaga kanitha-ini kiroko na hwaini niguo rucini na hwaini niguo tugithie ihinda turi andu aingi muno anake airitu athuri turi aingi tutukanite niguo no twathire ihinda inini muno tondu andu aria othe twari nao matiakiririe mweri umwe guthie thiini wa nyumba ya Ngai kuhoya kiroko na hwaini othe mundu akinoga niguo kana akigua uhoro uria ni wathira no nie Ngai akindeithia ngithie kanitha-ini miaka 3 na nuthu ateke miaka 3 na nuthu thiaga kuhoya kiroko na hwaini undu ucio ngiona uhana ta uria wa Elijah uria aturite ngurunga-ini miaka 3 na nuthu niguo nigetha Ngai amuonekanire undu uria maraniirie nake niguo na nie miaka 3 na nuthu ihinda-ini riu hari maundu ndonire ma magegania muno tondu ihinda-ini riu ni ndanyitaga kiugo kia Ngai ngagithoma ndaika o nini na wathie riu kuria kanitha ndathie kuria kanitha-ini na ngagiotauku munene muno hwaini ningi ngahunduka okuo niguo kiroko na
kiroko na hwaine gathoma maandiko ma Ngai niguo ngihoyaga niguo ihinda niria kinyire Ngai no amagegania ndiko kanitha-ini muthenya umwe ngiinuka ngiikorokite handu ndageraga gukigia ngui ciari nene muno inya okiuma mahoya-ini ngiuma mahoya-ini ciumite kwa mundu wari Gitonga niguo no ngui iria ni ahingagira no uria mundu ariganagirwo akaga kuhinga kageti nacio ikiuma niguo ngicemania nacio uhoti wa Ngai ni munene niguo to ni ngui cigana ndurume unu wega niguo uyo gukurunda ni ihenya ino gukurunda na gukurikiria ni ndagika niguo no hinya wa Ngai ni wa magegania niguo to ngui iria gutiro nemo yahutirie niguo to nderire Ngai honokia tondu wa honokia no ndiaragia kiugo giaku riu umite mahoya-ini riu nyumite mahoya-ini na ngiona hinya wa mahoya aria angi ni makuire ngoro na matianinire mweri ako ni wathire muno no anga mweri nao makiigua horo uria ni wathira niguo no ni nyonaga ni igongona Ngai endaga kundutira tondu aria ni mathie na ni manoga ndatigwo ndi wika niguo na mundu akiri wiki na mwambanirie na andu aingi ona no ugikue ngoro ta mundu niguo no ndiagikuire ngoro tondu ni Ngai wanyamuraga niguo na mwamurire uria nyamurire naguo wari mwamurire wa magegania niguo niki tondu ndiku kanitha-ini ni ndagiire uhoro wa kwamurwo ni Ngai na kuheo kihoti gya kuhota gutaura iroto amen kuhota gutaura iroto nginya ingiire thiri-ini noho Ngai akihonia murimu ndaturaga naguo mahoya-ini ndi mahoya-ini miaka 3 na nuthu murimu ndaturaga na nyamu igwitwo inhela na ndakona ihinda iritu muno kanitha-ini waikarite nacio ihinda rigana atia inhela icio ni ndari nacio miaka 7 koguo Ngai gutiri undu atangikira mundu niguo ungimwihoka nama no gere igongona-ini riake kuringana na wendi wa Ngai niguo miaka iyo 7 ndaturite na thina Ngai okiria kimenina na ngithie kanitha-ini ndiathiaga ni undu wa gukorwo ngihona murimu wathiaga kuhoya twathiaga kuhoya haria kiambiriria-ini nigetha kanitha urugame niguo no nake Ngai ageraga njira ciake iria we utangimenya niguo koguo hani ndahonire murimu wanyaririte miaka mingi Ngai akinjiguira tha niguo ni undu wa gukorwo ndi nyumba-ini yake ihinda riu aheire uhoti niguo amen na Ngai ni acokirie akihe uhoti wa gukorwo ngihoya haria kuria kanitha-ini mundu oka twahoya Ngai akamuhonia mundu oka twahoya Ngai akamuninira mathina niguo oka na kiundu kiritu kiremete maundu ihinda inene Ngai agakinina niguo ngona hinya uria ahonirie naguo wa miaka iria mingi na ihinda riu ndari kanitha-ini ni Ngai waharagiriria niguo na hindi o iyo ni twathire crusade na crusade kuria twathire andu a Ngai magegania maria monekire ni maritu niguo na monekire na gikiro giki ngihoera mutimia kwi crusade wamuhoera niki ndamuhoera okite ena mathina make no na ndarahota kumagweta ni kurira amen mutimia uyu aturia maru ngimuhoera no ndore wari wa magegania crusade ni ugutire mundu ungi waturirie maru nowe wiki aya giothe ni kurugama na aria angi ni guikara thi no ndu wa magegania mutimia uyu aturia maru twahoya undu uria wonekire ni thina ageire thina na thina uria ageire kana kiundu kiria giatumire andu othe mamake ageire thina wa kura guku kwa atumia kura guku kwa atumia na ndakuraga na ndauraga aya koguo undu ucio no watumire ona kugie mbara aya tondu mutimia uyu ndekuraga
niguo na riu hari ari haiyuire thakame na ndarahota kwaria me haihura thakame ni bara ndito na niwe kumuhoya na ni nguhoyaga ndo makuga atia riu haha ngitweka muthuri uyu no agahe maroho arahuthira kana agikorwo ni arakihuthira maundu maria tuigua majini kana moraguri no iro ri wa ma niguo undu ucio Ngai ndari agereria riguo na magegania ni ati mutimio uyu atwarirwo thibitari atekwaria riu barere yake ngorire yari ndito na ni ndainuka nginyo na mutimia ni ndonaga ndena miario irakinyanira wega wakwa riu ngene atwarwo thibitari uyu ni atwarwo thibitari na ni athia koma thibitari aya no magegania ma Ngai ni manene niguo to mutimia ucio athie thibitari nie na nie ni undu wa rito ria rucine rwa muthenya uyu ungi ndarokire kirima ndathie kirima Ngai no wa magegania na no wa matha maingi niguo to ni kuri hinya ukiraga wa mundu ndathie kirima andu a Ngai ndahoya ngiona kioneki na ndiuka ni kurota to hau ndie ndataukwo wega niguo no ngitaukwo riu matuko-ine maya ni nyonaga ni kioneki Ngai aheire no ria ndonire ngikirio mahiga manene muno ati higa riu ringi kuringa no athira niguo ngona mundu ungerekete itimo ungimugwe ungi ndotono ingi na indo itaramenya ni ndui niguo koguo ni ndonaga haha ndikioneki nene muthiro no Ngai no wa magegania indo icio ciothe gutiro na kimwe kiahutirie ciaga kuhutia Ngai akinjarahura meciria ngiona Ngai ni ahotaneire niguo na hotanira o ndagiko icio ngihurirwo thimu niguo ni mwanake munini twakoro twari nake crusade ine akinjira ithe wa Ngari kana Apostle Manoa Ngai ni ekite undu munene niguo ukana mucie ajira oguo thimu yakwe kirenga mwaki to ndaikarite thiko ithatu na ndathiete nayo itari na mwaki muiganu ni undu wa gukorwo maundu maria makingorire mena urito niguo na andu a Ngai kuma hau Ngai akihe maundu meru na mamagegania tondu mutimia uyu ni akoretwo athiete thibitari na athie thibitari agathimwo athimwo akerwo ni ari na cancer ya nyungu ya mwana no ndo wa magegania ni ati ndagitari ona une matukanirwo to Ngai ni amuhonirie to mutimia uyu mageria kumurora na ithimi ciao makona ni mamundu uyu arari na murimu no ni maraga kuria uthiete riu hindi no hihi ura thakame toko ni murimu wa kiuma hindi ria aurire thakame ni Ngai wekiraga wira no riu ithui to hindi yo turi andu mukiona riu ni tukiona haha ni hageire ogwati niguo ona ko ni mundu tari na hinya wa Ngai ona ni angigitharire akiehere ore niguo tondu riu haha nginya ni cira niguo nginya ni ogwati tondu ma ni maundu moka niguo o mena kiriga niguo no ni Ngai waringaga kiama mutimia uyu akihota kuhona murimu wa mugiite no kamunyarira matuko maingi wa cancer Ngai akimuiguira tha niguo wari wa cancer nawe mwene niwe warutaga wira niguo to ni agithiete thibitari na kuihinda ria mbere riu no uria mundu akoraga andu a Ngai ukona haha niho ngurira kiugo-ini nake Ngai agikorwo hamwe nake niguo nake Ngai akiringa kiama kuhitukira na mutimia uria agikorwo ni ahona amen no horo-ini ucio wa guthie kanitha-ini miaka 3 na nuthu niguo wokire guthira thiini wakwa na ndwathirire ati ni guka kurugamio kana kwirugamia niguo ni ibuku ria Ngai ndathomire ria muthamaki wetagwo Joramu muthamaki uria ni athiaga mbara akahurana na thamaki niguo na ita inene Ngai akamuhotanira niguo
o athie bara kana marahura na thamaki umwe kana eri kana atatu Ngai akamuhotanira hinya wa Ngai ukamugia mbere na thutha na mwena niguo akahotana ndathoma ibuku riu ndiambire gugitaukwo niguo ndiambire gutaukwo ni ndarire ihinda taria mweri mugima ngigataukwo okay na ndathiaga kanitha-ini uria ru ndathiaga mbere ngiremwo uria ndathiaga rucine na hwaini uhoro uria ungeigua ni wathira hinya ni wathira riu ndirathie rimwe rucine ria ringi hwaini rimwe rucine no ni Ngai urenda uhoro uria endaga ngorwo ndi naguo auhingitie okay tondu ndathoma ibuku riu uhoro ucio thutha wa mweri ndiahotire gucoka guthiaga kiroko na hwaini tondu ni ndataukirwo riu ni uhoro uria ni uthirire biu ni uthirire no uria ndataukirwo ni ibuku riria niguo muthamaki uyu to ni athiaga bara akahotana Ngai akamuhe uhotani akirwo ndagathie bara yariho no nake to ni onete niguo ni ahotanaga niguo mugambo uria ndaiguire tondu onire onathie ni kurwa na hotane no athie bara iyo niyo yake yari ya muico niguo tondu athie bara no kuragwo oragirwo niguo amen amen na nie ngitaukwo ngiona riu ngicoka guthie nyumba ya Ngai kuhoya rucinde na hwaini niguo riu ni uhoro wa mwiri na thakame ndirahuthira niguo koguo hari ari riu hatire uhoro uria ni mukinyaniru uria Ngai endaga niguo na kuma hau niho ndageire utauku ucio wa iroto niho Ngai ahonirie okay na niho Ngai atumire ngie kiheo kiu gia kuhoya mundu akahona na uhoro-ini ucio murata wa mwathani niguo niho ndironire ndoka giikaro giki ni ngwaria niguo uhoro wa iroto hau ona ni ndo akingenia muno tondu o hindi yo ndari guku ndacoka na kuria andu ni mahurire muno niguo makanjuria uhoro wa iroto tondu he handu wahutirie to ni kuri handu ndahutirie hanini niguo gitema niguo riu andu aingi mahurire na tugakiaria na tugakiona njira iria Ngai akoragwo atuite niguo kuhitukira iroto niguo na ndumiriri na cioneki niguo na andu a Ngai muthenya wa umuthi niguo hari andu acio mahurire thimu ni hari umwe niguo na ni muthuri niguo na thuri matihuraga thimu raithi matihura we ni hinya ungiona ukihurirwo thimu ni muthuri na one itugi niguo muthuri ucio ri akihe kiroto niguo akinjira ni ararotire niguo arona nyumba yake ihite nuthu nyumba yake ihite nuthu agitangika muno o tore Nebukadnezar atangikire niguo akigeria gwiciria kimundu niguo nyumba ino yakwa ihite nuthu ri niki okay akigeria gwiciria kiaganja nirionire no ahurire thimu niguo Ngai akimuorereria na kuri nie niguo anjira nyumba yake ni ihite nuthu andu a Ngai niguo ngikimwira niguo ona ni uhoro ucio no thire hoye Ngai okay to ndingitaukwo niguo ta mundu niho ndathire ngihoya Ngai niguo Ngai ni ahanyukaga ona ndiahoire thiku ithatu niguo o thiku imwe tu Ngai akinyumirira niguo akinyonia nyumba ino ya muthuri uyu ihite nuthu na indo mwena uyu ciri kuo no mwena uyu indo ni hiu nekahia mwena umwe wega niguo niho Ngai aheirio tauku niguo akinyonia muthuri ucio ni stroke ira mucaria what stroke na stroke ni ugwati Ngai acaragio ni stroke stroke ino ya mucaragia ni twahoire Ngai tondu nake ni atukanirwo na akimaka niguo nake ona ni ma Ngai ni amutaurira niguo to he maundu oigite anjirire aiguaga mwiri niguo no nake Ngai ndetikirire to ni mundu muhoi niguo na mundu we muhoi Ngai ndetikiraga orire kana nyamarike niguo muthuri uria ni twakihoire nake niguo na twahoya hinya wa Ngai niguo ugituma kindu gwitwo stroke yage kumunyita we no cio wari
uhoro wari murito muno ucio akiri gwati no ni ndonire o haria Ngai ahũthĩrire mĩaka 3 na nuthu to hiti hinya wakwa ndiarĩ no hoti ucio niguo Ngai nĩ aheire kĩhoti gĩa gũtũma ndahoya niguo ũndũ ũgekĩka itangĩhota. Okay. Na muthenya wa ũmũthĩ to ũcio nĩ mũndũ ũmwe nĩ aingĩ kwaria ũhoro wao niguo tondũ ũhoro ũcio nĩ mwarie na nĩ tũkĩaranĩirie niguo no ũhoro ũcio ũrĩa Ngai onanĩtie ũkagĩrĩra niguo ta rĩu muthenya wa ũmũthĩ ũngĩona nĩ warota niguo tondũ wega kũhutia hanini hanini wega muno kwanza nigetha mũndũ agĩe ũtaũku niguo tondũ andũ nĩ marotaga ota Nebukadnezar ona andũ arĩa angĩ no mũndũ akageria gũcaria ũtaũku ũkaga biũ no kaga biũ niguo mũndũ ũcio akahana tarĩ nduma-inĩ na nĩ me nduma-inĩ tondũ ndarataũkwo na nĩ ahetwo ndũmĩrĩri na njĩra ĩyo ya kĩroto niguo ta rĩu ũngĩkarota wone nyamũ igwĩtwo bunda ndigiri ici ikuaga mĩrigo wone ciĩ hamwe ta 3 kana 4 okay na wone ndigiri ici thĩinĩ wacio nĩ harĩ ĩmwe ya gĩke amen thĩinĩ wacio hena ĩmwe ya gĩke harĩ na ĩmwe ya gĩke ndigiri mũtumia ndigiri mũtumia na wone nĩ iragianĩra ndigiri-inĩ ĩno na nĩwe warota ũmenye hau wĩna roho wa ũtharia amen no ngĩthaka thutha ũcio nĩ ũgũtharia mũno ũngĩaga kũhoya Ngai okay nĩ ũkũingĩrwo nĩ roho ũcio na nĩkĩo ũronio okay nĩgetha ũhote gũtaũkwo nĩ ũkũingĩrwo ũgwati-inĩ he nyamũ ithatũ nĩguo ya mbere ĩrĩ ndigiri amen ũngĩrota na nyamũ ĩgwĩtwo thenge ĩyo nĩyo njũru mũno tondũ ũngĩaga kwĩmenyerera nĩguo ũgũtharia nginya ũthũkie mũciĩ ũtunĩhe nginya mũkonyo na nĩ ũgwati mũnene mũno tondũ no wĩreherere mĩrimũ ĩno ĩrĩ kuo matukũ maya amen oho andũ a Ngai ũngĩkarota na nyamũ ici twendete cia mũciĩ irĩkũ ici twĩtaga ngui ngui ĩno ya ndũire tũkoragwo nacio mĩciĩ nĩguo to ikĩrĩ o mũrata wa mũndũ ũngĩrota na ngui wone irĩ hamwe na wone harĩ ya gĩkena nĩ iranyarirwo mũno ũmenye rĩu we wone kĩnyarirwo nyarirwo nginya ona yanoga andũ a Ngai mũndũ ũcio aroiga nĩguo angĩthaka nginya mũciĩ wake nĩ ekũnina angĩaga kũhoya tondũ egũkorwo arĩ ũgwati-inĩ mũkĩru ũngĩkarota wone ngui ngui ũkona ngui nginya ĩrĩa ĩrarutĩrwo wĩra ũcio nĩ nogire na nyamũ ici nĩ nyingĩ na itirehera nĩguo ũmenye ũcio nĩ roho wa ũtharia na nĩ roho mũritũ mũno nĩguo na nĩ roho ũgũgũtindĩka ũngĩaga kũhoya nginya mũciĩ waku ũthire nĩguo nginya maũndũ maku maharagane amen nĩguo andũ a Ngai ũngĩkarota wone ũkĩrĩa nyama na nĩ tũciendete nyama nĩ njũru na nĩ njega nyama nĩ njega tondũ nĩ tũkĩrĩaga nĩguo tũkĩgĩe hinya wa mwĩrĩ tũkĩhote kũruta wĩra nĩguo ũngĩona ũrotete ũkĩrĩa nyama wagĩrĩire kũhoya mũno mũno makĩria tondũ kũrauga wega kwĩna roho wa gĩkuũ amen nyama ũngĩrotwo ũkĩona ũkĩrĩa kwĩna roho wa gĩkuũ okay amen na no gũkue mũndũ wanyu na mũndũ mũkuhĩrĩirie na nĩkĩo waigua nginya tene nĩ waiguaga ndundu ngĩkawe no ndundu nĩ all nĩ waiguaga kuma tene ĩngĩokire itũra yũke irute mũgambo wayo nĩ ndũmĩrĩri yarehe na yarehe ndũmĩrĩri itũra rĩu kũrĩ mũndũ ũgũkua nĩguo kana kũrĩ andũ megũkua koguo andũ nĩ manyitanaga hĩndĩ ĩyo ya tene he igongona rĩrĩa marutaga waikagia cumbĩ riko waikagio cumbĩ riko nĩ wanyitagwo cumbĩ ũgaikio riko na andũ nĩ manyitaga amwe makarigicĩria nyũmba yao na mũhu ũtukanĩtio na kĩndũ gwĩtwo cumbĩ nĩ kũingata gĩkuũ kĩa ndundu ĩrĩa ũcio no ũhoro wa iroto ndĩraũtema hanini nĩguo tondũ iroto ciĩ ndũmĩrĩri nene nĩguo mũndũ gwĩtwo Paũlũ tũcoke maandĩko-inĩ
nĩ athiaga itura rĩgwĩtwo Thessalonike nĩguo no akĩona mũndũ ũramwĩta kũrĩa Makedonia nĩguo nake akĩgĩa ũtaũku akĩmenya Ngai arenda atware ndũmĩrĩri thĩinĩ wa itura rĩu rĩa Makedonia. Amen. Amen. Mũndũ gwĩtwo Petro mandĩko-inĩ nĩguo akomete akĩona kĩoneki akĩona areheirwo nyamũ nĩguo ciĩ mũgiro nyamũ icio ciĩ mũgiro akĩrwo acirĩe nĩguo no nake agĩcokia ndũmĩrĩri akiuga ndegũcirĩa nĩguo no akĩrwo arĩe erwo arĩe nĩ ndũmĩrĩri aheagwo nĩguo akerwo nĩ harĩ mũndũ wa ndũrĩrĩ etagwo Kornelio nĩguo nĩ egũka na mũndũ ũyũ nĩ mwĩhoki Ngai na mũndũ ũyũ nĩ egũtũma kiugo kĩa Ngai kĩarame nĩguo tondũ nĩ ndungata thure nĩ Ngai noguo gwathire nĩguo mũndũ ũrĩa nĩwe watuagwo nyamũ iria ciĩ thahu tondũ arĩ wa ndũrĩrĩ ingĩ koguo ndarĩ wa mũhĩrĩga ũyũ wa Yahudi koguo ũhoro ũrĩa nĩonekaga ndangĩkorwo thĩinĩ waguo na nĩkĩo ũrĩa areheirwo nyamũ na nĩ agĩũkire na makĩhoya na mũndũ ũrĩa tondũ arĩ ndungata ya Ngai yerutagĩra nginya indo ciayo Ngai agĩtũma atuĩke ndungata ya kwaria kiugo gĩake nĩguo. Amen. Amen. Andũ a Ngai ũngĩkona mũndũ ũgũthiĩ akomanie na nyamũ amen mũndũ akomanie kĩroto-inĩ kana kĩroto-inĩ wone mũndũ kana we ũkĩrota wone nĩ ũrakomania na nyamũ mũndũ ũcio agĩire ahoe Ngai maita ta ngiri nĩkĩ tondũ ũgwati ũrĩa naguo nĩ mũnene to mũndũ ũyũ no anyite mwana amen mũndũ no anyite mũtimia amen mũndũ no anyite nginya mũndũrũme koguo mũndũ ũyũ ciĩko-inĩ iria no ekore nginya atete muoyo gũtirĩ gĩko atangĩka rĩu gũtirĩ kĩa mũndũrũme atangĩka kĩrĩ thahu na kĩrĩ mũgiro nĩguo tondũ mũndũ ũcio nĩ aronio no ahĩtũkĩre njĩra-inĩ ĩyo na akorwo akĩgera ngero icio amen koguo Ngai nĩ onanagia ndũmĩrĩri mbere nĩgetha uhote gukorwo ukiyaura undu uria na ni wega mundu ona ngiaga gutaukwo ni wagiririo no ngirota kiroto kihuthu kana kinene ukorwo ugicaria ndungata ya Ngai nigetha ugie tauku to taru no urote wone ukiria tumarigo twiru turia twaga cukari ugiria tumarigo twiru ni ugutukanirwo rigwo ni ukuona no irio no nĩ ndũmĩrĩri ũraheo ũkerwo gacukari kau kiu nĩ kĩrathimo kiu nĩ kĩrathimo na Ngai arakwĩra wega no akwaramĩrie mĩhaka akwaramĩrie mĩhaka ta Jabezu ũtuĩke wa gũtherema no ũngĩona ũkĩrĩa marigũ maya manene ũcio naguo nĩ ũgwati tondũ ũroiga ĩyo nĩ ndũmĩrĩri ũraheo ya gĩkuo marigo maya manene irigo inene ungirota ukiriria iyo ni ndũmĩrĩri iroiga hena ũhoro wa gĩkuo na nĩkuo nĩ ũronio nĩ Ngai koguo nĩ wagĩrĩire ũngĩrigwo no ũcarie ndungata ya Ngai ũmũhũrĩre thimũ kana ũmũcarie nĩgetha ũmũhe ũhoro ũcio ũtanakinyĩrwo nĩ nduma no tũtũ tũnini ti tũru tũnini ũraigua kena gacukari nĩ kuga kĩndũ kĩu nĩ kĩrathimo amen amen andũ a Ngai maũndũ nĩ maingĩ marĩa makoraga andũ makĩrota nĩguo na andũ a Ngai ũngĩkarota wone wĩ irima thĩinĩ irima tarĩa kĩoro rĩenje no harĩa igũrũ wone hatirĩ kĩndũ hatirĩ ũtheri wone no nduma theri ũroiga wega mũtũrĩre waku wĩna nduma na nĩ nduma nene koguo no ukorwo kigerera maundu maritu utangihota kuyehereria ni wagirire ucarie ni ati ungika nigetho uhoro ucio wa ndumeria ukorwo gikweherera no uhoro ucio ri wonekaga na mahoya amen amen uhoro ucio ni uhoro ndiraria wa iroto na umirio haria ibuku-inĩ rĩa Danieli 2 hau imwe Danieli 2 harĩ imwe harĩ muthamaki wagĩte
uhoti wa gutaukwo ni iroto niguo na muthamaki ucio ni tuonire etire andu aria ohigiriru to uria muthamaki etaga advisors yake okay ageta Akalidei ageta araguri na arogi na andu acio ri ni mamutaurire no mutaurire wao ndaumanite na Ngai niguo wari mutaurire wa maheni amen niguo no mundu ria wahotire gutaura kiroto kiu ari Danieli niguo na niho tuonaga ni atuikire namba 2 uthamaki-ini ucio niguo ni undu wa kuhota gutaura kiroto kiriko kiu na niho tuonaga Danieli ni atumire andu a nyumba yake ya Isiraeli niguo makahota kuma Babylon niguo tondu ataura kiroto ni ukuona niho Ngai amuheire uhoti wa kuhota kumuhoya niguo na muhoya Ngai ni aiguire mahoya niguo na igua mahoya ma Danieli hari maundu meri mathire ho niguo undu wa mbere Danieli ahoya mahoya make ni maiguirwo ni Ngai niguo na tumeirwo muraika ugwitwo Michael atumeirwo Michael muraika wa mbere Mikaeli ti Mikaeli ni Michael he Michael wetagwo Jibraili atumirwo muraika ucio muraika ucio akiaga hinya aga hinya mahoya ma Danieli makinyitwo migwate kuria riera-ini niguo manyitwo migwate Danieli akiona andu ao igongona ni riagire gukinyanira niguo niho Ngai amutumeire muraika wa keri ugwitwo Mikaeli niguo nigetha ukiateithie muraika uyu wa mbere na niho andu a Isiraeli mohokeire niguo amen koguo uhoro wa kurota ni urehaga maciaro mega ungitaukwo niguo na nikio andu a Isiraeli niguo migwate yao ya maroho maria mamanyitite ni atuikire ya kwehera niguo amen andu a Ngai uhoro wa kuhoya matuko maya niguo andu aingi ni marawaga uhoro wa kuhoya niguo no uhoro wa kuhoya niguo tumaga Ngai akuhe utauku wa maundu niguo ona tocio wa iroto okay na nikio thiini wakwa ni miaka 3 na nuthu niguo to ni Ngai ndahoire akihe utauku wa iroto tau no ne mundu arotete niguo one atengeretio ni andu mena kindu gigwitwo miti na ki ndotono nyingi atengeretio niguo mundu ucio aroiga ni egukorwo ena uritu muno wa maundu uritu wa maundu atengeretio niguo ni uritu wa maundu ra mutengeria koguo mundu ucio ni agirire kuhoya Ngai niguo ndagacemania na uritu uhoro uria ndukai kumukora wa uritu niguo kuri mundu ngirota one akomete niguo no ni hari mundu roko tuko oko tuko wako wi mutimia ukona ni mundu rume woka noka mundu rume uri ukona ni arikia gukorwa agikoma nawe kimwiri ndanaigua no horo ucio wa gukomani ukarika kuronania wega kiuti kiroto niguo ucio ni mundu wina maroho moru mamukorete okay mundu uyu uragukora ni roho moru uragukora ni roho moru ungikorwo wi mundu rume kana wi mutimia wone maundu mau ucio ukoragwo ri roho moru okay no ria ti kurota no ni Ngai urakuonia ati roho ria moru ni uragukorwo no ungihoerwo no uhote kuhuka niguo amen na roho moru ni ukaga na gikiro o giothe very true nigetha ukorwo giguthingithia no ungikorwo wina ugi wa Ngai no ukorwo ri muhoi roho ria moru ni weheraga amen niguo koguo andu a Ngai o hari uri niguo ungikaigua ni wagia kiroto na ni gia kugitira hinya hoya Ngai amen ungihoya Ngai tondu kuhoya Ngai na kuo ni igongona na ni kuri muhoere niguo tondu o undu wothe kuri uria wagirire kuhoyo toguthio uguo no ngenda kumenya kana hari ihoya riu ria kurota no uthio thome uhoro wa Danieli ihoya ria kurota atia ungirota
kana ungienda gutaukwo ni kurota o ibuku riu tuguthomete ni ukuigua Danieli ndataurĩire muthamaki hau niguo ni athire akihoya ahoire atia uhoro wothe ukoragwo mandiko-ini na nikio tukinyagira nigetha tugie utauku niguo andu a Ngai uhoro-ini ucio ndiraria ni ngwenda ucarie wega niguo nigetha ukagiaga utauku waguo wega niguo uhoro ucio ndawaria no huthu nigetha mundu wothe wa wigua niguo akorwo akiumenya na ngiaga kuumenya no acarie ndungata cia Ngai niguo na ni ikuhota kumutaurira thiini wa uhoro ucio amen ngirikiriria andu a Ngai ungithoma Thaburi 41 niguo wambiririe hau imwe he maundu namo matumaga Ngai atume uture miaka mingi niguo ni wega muno niguo thiini wa uhoro ucio wa iroto ni kuri iroto njega niguo na ni kuri iroto njuru koguo ni hari bata niguo munene muno niguo wa gukorwo ugitaurirwo iroto nigetha uhote kugia warie niguo no menyo tondu ngikirota na ndunataurirwo no ugikore ruo-ini ona ugwati-ini niguo na no wikore uri undu-ini utangihota kwiruta koguo ngirota niguo tiga kuhuthia undu ucio tondu ni Ngai urakwariria niguo na arakwariria tondu ni arakwenda na nikio aroka ona ti munabii atuma niguo ona ti ndumiriria atuma mundu no niwe ariria niguo na kwariria niguo by the way nigetha akuhature thiini wa ugwati uria ungikorwo niguo na nigetha ungikorwo hihi kiroto kiria warota ni kiega wonio njira iria ungigera niguo nigetha undu ucio ukorwo gikinyanire koguo ni wega ungikarota kiroto tiga gukihuthia niguo ona okorwo ikuri andu matagitikagia iroto na no wega kuringana na witikio wa mundu no ni tuona mandiko-ini niguo ni kwarotagwo ucio ni Danieli ucio ni Petro niguo ucio ni Paulo na aria angi mari mandiko-ini niguo koguo iroto ni ciama iroto ikoragwo iri ciama niguo no ngienda kumenya ni ciama ungikarota ugithuguma ni ugukora mundu ucio ni mucine ni mathugumo nima koguo mundu ucio ni egukira na athii athugume nima na ni kuonania uguo ono ngirota ugithie kahinda ukoragwo njiguaga ukoragwo uthiete ukoragwo uthiete kahinda uguo iroto ni ciama ta riu ngirota ugithuguma ukorwo wi mucine ni mathugumo either ukire ugathugume kana withugumire maundu ni maigana ni meri maundu ni meri niguo uguo niguo kiroto kiumaga direct hatiri undu ungi uracaririo niguo koguo ungikorwo utari na ugito ucio niguo to gukire iroto imwe cie thiri-ini na ndito muno niguo taru icio ciarotagwo ne Nebukadnezar mundu agakorwo ndarahota gutaukwo ucio no Ngai wa mutaurire ucio ni Ngai wa mutaurire niguo iroto ta iria ciarotagwo ni Saulu muthamaki wa Isiraeli akaga utauku niguo ni wagiriire ungikarota urigwo ni kiroto tiga gukoma caria ndungata ya Ngai igutaurire nigetha ungikorwo ni uma ugwati-ini Ngai akuhature na ngikorwo ni undu uma mwega ugie ihinda ria kwagirirwo ni mahinda koguo Ngai ni mwega na Ngai ni mwihokeku na Ngai ni agiriire mahinda mari mothe muthi twari uhoro ucio to niguo Ngai atuhe na niguo andu aingi marendete gukorwo magitaukwo ni uhoro wa iroto ngigakirota wigue no wende twaranirie ndiho na ndina uhoti ucio Ngai ahete wa gugutaurira kiroto Ngai amurathime Ngai amwike wega na muhe ihinda riega amen dukimahe namba ya thimu niguo thank you muno mundu angenda muhoe nake mundu angenda hihi agikoe na kiroto amen ini thank you muno andu a Ngai namba yakwa ya thimu niguo ungibatara Apostle Manoa niguo kuma kuria Nyeri ni 0706 874 216 ungihurira nitukwaraniria no micokere na 0706
874-216 na nä tå koragwo na å horo wa gå thiä kanitha må thenya wa Sunday naguo må thenya wa kerä nä tå koragwo na å horo wa ũtungata wa kiugo kä a Ngai na gå caria mä aramano ta ä yo ya iroto na maå ndå marä a mangä matå gä tagä ra hinya tå rä andå. God bless you. Thank you very much. Thank you. We niä ona nä ndaigua wega hau nä guo ario horo wä giä iroto na niä nä njä tä kä tie iroto nä njå nä ciama na rä u gå kä å ria andå aya må ndå å rä a å gä tä kä tie iroto na igue hihi no ndå arenda gå kå ria rä kä mahe namba ndamahe namba na nä thengio må no nä å ndå wa å guo waria tå gå korwo tå gä thiä ndipa na å horo å cio ngai må rathime na mwä ke wega tå mwendete må no må gä e na ihinda rĩega. Thank you so much. Thank you. Amen. Amen.